Irũa-inĩ rĩake kũrĩ mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria Ndegwa Mohoro, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ endekithĩtie ũthuthuria bara nginya wambĩkwo na itanya rĩa kũhingũrĩra thitango arĩa maratharĩkĩire andĩki a mohoro ofici-inĩ cia kĩama kĩa Wiper. Irũa rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ ĩkindĩrĩte atĩ mwaka wa 2017 ũrarĩ ũrĩa mũritũ makĩria kũrĩ andĩki a mohoro. Riboti-inĩ yayo, ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ĩna riboti makĩria ya 10 iria yandĩkithĩtie kuma mwaka ũyũ wambĩrĩrie cia andĩki a mohoro makĩhũrwo haro, kũhahũrwo na gũthũkĩrio indo ciao cia wĩra. Ngwatanĩro ĩno yũrĩtie honge cia ũgitĩri itacukie makinya marũmu ma kũgitĩra andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ, na rĩrĩa ciĩko cia kũmahĩngĩca makĩruta wĩra ciaumĩra, ũthuthuria mũrũmu ũgatabanio na makinya magatacũkio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.